Kenya twaitire thakame tũkĩingata mũthũngũ. Thank you mũno mũthikĩrĩria, karibu sana. Ũyũ nĩ Ruth Ngeseni na nĩ njũkĩte nĩgetha tũnyitanĩre nawe tabarĩra ĩno njega mũno ya kĩrĩra, mĩtugo na ũndũire witũ. Ngai mũtũra muoyo arogocwo. Thai. Thathayai Ngai witũ thai. Njĩtagwo Marilyn Wanjirũ, mũcera wa mbarĩ ya Gathogo na mwaka ũyũ, madam, nĩ wona nĩ gũthira ũrathira na Ngai atwaranĩte na ithuĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twaga gũka program. Na nĩ mwaka rĩu nĩ gũthira ũrathira. Nĩguo, mwaka nĩ gũthira ũrathira, mũthikĩrĩria. Na ũririkane wega, mũthikĩrĩria, twambanĩrĩirie na ũhoro ũyũ wa kũhota kwarahũra andũ ũhoro wa mogwati marĩa marĩ kuo nguma December, ngwĩciria yarĩ kĩndũ 15, tondũ nĩ twathire na program igĩrĩ thĩinĩ wa December iria ciaragia ũhoro wa njanjo, mogwati, kũrĩa HIV yaumire, tũgĩthiĩ ũguo. No hĩndĩ ĩyo tũgĩka ũguo rĩ, gũtirĩ ndege tuonete kana ũndũ o wothe. Aca. Nĩ ũrĩa tu Ngai we mwenyewe athiaga atwarithĩtie program ĩno, na rĩu nĩ tũrona maũndũ macio mothe. No kĩrĩa ndĩrakena mũno, Marilyn, nĩ atĩ andũ rĩu nĩ mamenyete nĩ kũrĩ mogwati na maũndũ marĩa mangĩũka mahenio namo mahote rĩngĩ gũtũma mũndũ orwo nĩ muoyo. Koguo rĩ, mũndũ nĩ arahũke. Nĩ tũgeretie kwĩyarahũra ta rũrĩrĩ rwa Ngai nĩgetha tũgaikara tũrĩ muoyo, nĩgetha na ithuĩ tũkĩhote kũrutĩra Ngai wĩra. Na ũkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ no mũhaka ambe ahonoke nguma kũrĩ ũgwati nĩgetha nake ahote kũhoya Ngai. Na rĩu rĩ, ona rĩu thaa ici kũrĩ o mogwati marĩ ho, na Ngai witũ no agũtũhe ihinda nĩgetha tũthiĩ o tũkĩyarahũraga na kũhĩga, tondũ thũ yaku rĩ, ĩroka ĩgũtheketie, we ũgeciria nĩ irio mũrarĩanĩra, na rĩngĩ nĩ thumu agwĩkĩrĩire. Nĩguo, ta rĩu ningĩ thaa ici kũrerwo kwĩna ũgwati wa gũtuthũka kwa mũrimũ wa hepatitis B njera ya Kamĩtĩ. Rĩu niĩ ndĩreyũria atĩrĩ, madam, rĩu gũgũthiĩ ũguo ningĩ twambie kwĩrwo atĩ tũthecwo njanjo? O nĩ ũguo. Rĩu rĩ, ona wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũhũthũ mũno rĩrĩa wonaga mũndũ akĩreherwo ũguo ndawa ataramenya, akagũraga nginya barabara-inĩ, mbathi-inĩ, atĩ ndawa cia njoka na kĩ. Maũndũ ta maya no marehe rĩu mũrimũ rĩu ta ũyũ, tondũ Marilyn, kuga ma, mwaka ũyũ nĩ twagĩa na mĩrimũ ya gũtuthũka mĩingĩ mũno, mĩrimũ tũtarĩ tuona. Ta rĩu ona tũtirĩ twagĩa na hepatitis B ĩgatuthũka thĩinĩ wa bũrũri. Na hepatitis B ndĩrehagwo atĩ nĩ irio kana rĩera, nĩ mũrimũ ũgwatanagio nguma kwĩ thakame. Tuonete nginya tũtambi tũtarĩ tuona, ngiria, mosquito iria nene, maũndũ manene mũno. Rĩu kuoguo rĩ, nĩ ngwenda ona kũ dedicate ka program gaka tũkĩrĩkia gũthoma kĩrĩkanĩro, nĩ ũndũ wa harĩa twatigĩrĩire, tondũ nĩ twatigire tuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ auga nĩ tũkanyitithanio. Hau nĩho tũkwambĩrĩria naho. No na harĩa thutha rĩ, nĩ ngwenda andũ mamenye atĩ maũndũ maya marathiĩ na mbere rĩu o ũguo. Rĩu ta rĩu wauga rĩ, gũtuthũka kwa mũrimũ ũcio rĩ, no gũcoke gũcangĩre ũrĩa ũronaga ningĩ andũ makuĩirwo mĩkuha cindano gũkũ, mathecagwo hovio hovio. Ĩĩ, no rĩu tũrahoya thirikari itũ ĩyarahũre onayo, na nĩ tũgũcokia ngatho mũno harĩa meyarahũrĩte, mamenye atĩrĩrĩ, ti ithuothe tũngĩenda cindano icio, na cindano icio rĩ, nĩ cirĩ mogwati macio. Na yarerirwo atĩrĩrĩ, Dr Horowitz nĩwe warĩ wa mbere rĩrĩa ndekĩrire program gũkũ December, akiuga atĩrĩrĩ, kũrĩa Uganda rĩ, kwarĩ na research center cia Amerika ithatũ, na research center icio rĩ, nĩcio maumire hau nja na njanjo, makiuga atĩ nĩ hepatitis B. No njanjo icio rĩ, nĩcio ciakuire HIV, na andũ acio rĩ, nĩo marehire HIV Kenya na kũngĩ. Nake Honorable Minister Farrakhan akiuga atĩrĩrĩ, kũndũ guothe kwa andũ airũ kũrĩa gwathire gũgĩthecanagwo njanjo ĩyo rĩ, nĩkuo Congo, nĩkuo kũna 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 nginya South Africa rĩ, nĩkuo gwatuthũkire mũrimũ ũcio wa HIV na ĩkaingĩha na ĩkamoraga. Koguo rĩ, nĩ twagĩrĩirwo kwĩhũga basi ũhoro wa njanjo. Ĩni, tondũ aya nĩ andũ marĩ a bata. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ, ũyũ nake nĩ Farrakhan, nginya ona nĩ ũmuonaga na ma president ya nakũu, na nĩ arauga nĩ njanjo cirehe cirakorwo ũkerwo njanjo ĩno nĩ ya malaria, no githĩ rĩ, Nĩ mũrimũ ũngĩ nĩ mũrimũ ĩrarehe. Ĩrakũhe mũrimũ ũngĩ ona ũtareciria, na mũno cancer kana ona hepatitis B. Na niĩ nĩ ndarĩ hakuhĩ mũno gũthecwo cindano vaccine ya hepatitis B. Ndathiĩ ndeka research rĩ, ngĩona githĩ ona nĩyo ĩtuĩkaga yakuĩte HIV. Ĩni, ĩni. Ningĩ rĩ, ona nĩ tũgũcoka tuone maũndũ mangĩ. Rĩu ta Marilyn rĩ, ĩno nĩ ngathĩti ya December tarĩki 1 mwaka ũyũ, nĩ ngathĩti ya Standard. Nĩguo. Thĩinĩ wa page 8 rĩ, ya National News rĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, "Hope as new HIV vaccine goes on trial in South Africa." Marilyn, nĩ ũĩ atĩ South Africa nĩyo ĩtongoretie thĩinĩ wa Africa na HIV? Nĩguo, nĩguo. Rĩu ningĩ rĩ, nĩ gwatuĩka atĩ nĩ kũrĩ na njanjo yathiĩ kũgerio kũu. No ũhoro ũrĩa niĩ ũramakirie harĩ story ĩno nĩ rĩrĩ, njanjo ĩno rĩ, yanjĩrĩirie kauga atĩrĩrĩ, "The march towards a HIV vaccine has moved to a notch higher with the launch of a new vaccine test." Koguo nĩ kĩndũ kĩragerio. Kũgeria. Nĩ kũgeria, dubbed the HVTN 702. The vaccine is being carried out among the South African adults. The vaccine, which was preceded by the HVTN 10, nona ĩno yatuĩka 10, HVTN 702 nĩyo ĩraheanwo thaa ici. Nona hau mbere rĩ, nĩ ĩrĩga kũheanwo. HVTN 10 is the only vaccine that has shown some protection against the virus. No waikũrũka haha kĩanda hanini rĩ, ĩkauga atĩrĩrĩ, a press release on the same stated the experimental vaccine regime being tested in HVTN 702 is based on the one investigated in the RV 144 clinical trial in Thailand, led by the US military HIV research program and the Thai Ministry of Health. Na ĩgĩtuĩka atĩrĩrĩ, ĩno rĩu rĩ, nĩ yaremirwo gũteithia. No niĩ kĩũria gĩakwa kĩrĩa ngwendaga gũgũpruvĩra thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nĩ atĩrĩrĩ, nĩ waigua atĩ RV 144 HIV vaccine test program rĩ, yekagwo nĩa? Nĩ US military. Nĩ jeshi ya Amerika. Rĩu rĩ, jeshi ya Amerika rĩ, ĩrahutania na kĩ njanjo cia ũrigitani wa andũ? Ndĩrenda ũnjĩre nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe maratũkora nĩ manyitanu. Ndege iria tũrona gũkũ rĩ, nĩ ũrona na ũkaigua atĩrĩrĩ, former FBI Ted Gunderson akiuga ndege ici nĩ ciana kũu kwao. No nĩkĩo tindaga ũkiuga waigua handũ Amerika ĩrĩ, ũkamenya ũrũmwe wa mabũrũri me nĩ a nyina ũmwe. Nĩ a nyina ũmwe, tondũ rĩrĩ, ũrũmwe wa mabũrũri ti thirikari, nĩ kũgeria ĩrageria gwĩthondeka thirikari na ngungo. No rĩrĩ, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ na thirikari na cĩ nĩ Amerika rĩ, ĩkahambĩrĩra. No rĩu haha rĩ, twĩrwo atĩ US military. Kũringana na ngathĩti ĩrĩa yarekereirio, yaugire atĩrĩrĩ, atĩ njanjo ĩno njerũ ĩretwo HVTN 702 nĩ ĩhutanĩtie na ũthuthuria wekirwo nĩ jeshi ya Amerika thĩinĩ wa bũrũri wa wa Thailand. Thailand. Turambĩte mwaka ũyũ tũkamba kũhundĩrĩrwo ndawa nginya ciana citũ cikamba kũhana ta cionja. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, tũgĩũka tũkĩrwo atĩrĩrĩ, Ebola na HIV nĩ property ya thirikari ya Amerika. Nĩguo nĩ twarĩ na mawĩra gũkũ, ti niĩ ndauga, nĩ ũira ũrĩa twaranire. No rĩu rĩ, haha nĩ yakĩyonania. Nĩ yonania. Jeshi ya Kenya rĩ, ĩngĩanjĩrĩria gũkorwo atĩa nĩyo yene Atĩ rĩu nĩyo ĩrenda gũthuthuria ndawa cia thĩ yothe atĩa? Ti gũthuthuria, nĩyo yene njanjo iria andũ marathecwo. Ai, atĩa? Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ita rĩa bũrũri rũngĩ nayo ũgoka mũkoya. Tũgĩcoka ningĩ tũgĩkorwo na karekodi karauga atĩrĩrĩ, microwave iria mũrona rĩ, yani microwave iria Amerika marona kũrĩa kwao rĩ, nĩ cia ita rĩao rĩa maĩ-inĩ kũrĩa kwao. Na ithuĩ gũkũ tũkĩona microwave cirekĩrwo ndini kana nĩ ũtukũ tũracionire o rĩmwe. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, bũrũri rĩ, nĩ ũhana ta ũrahũrwo nĩ ita rĩrĩ ho, tondũ ona nĩ ita rĩu nĩrĩo rĩrehete bunjo ĩno yothe ũrona manegene thĩinĩ wa siasa. Ĩni. Na ĩgatũhingĩra mbura na ndege. Ĩni, ĩgatũhingĩra mbura na microwave, ĩgacoka ĩkarehe ndege cigakorwo nacio nĩ tũikĩtĩrĩria indo citarĩ njega, tũkona mosquito citarĩ njega, na punde si punde rĩ, tũkona njanjo nyingĩ. Rĩu rĩ, nĩ twanyita handũ haha haugĩte wega atĩ US military HIV research program, US military HIV research program, nake Dr Horowitz augire. Ngũkwĩre atĩrĩrĩ, military ya US rĩ, nĩyo yarutaga mbeca kũrĩ Dr. Gallo atĩ nĩgetha athondeke a bioweapon. Atĩ wa bioweapon ĩyo ĩrĩa yaumĩire rĩ, ĩtagwo HIV. Wa, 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 wa. Na rĩu tondũ maũndũ maya nĩ manene, nĩ ngwenda kũririkania andũ ũhoro wa mahoya ma mweri 27 Dithemba, magũthiũrũrũka kĩrĩma mweri 27 Dithemba, nĩgetha tũthiĩ twĩhoere na tũhoere bũrũri. Nĩguo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarona nĩ tũrĩ ũgwati-inĩ kana hatĩka-inĩ, twĩhoyere nĩ ũndũ wa maũndũ maitũ ithuĩ ene na bũrũri. Na ũndũ ũcio wĩ bata mũno, tondũ bũrũri nĩguo ũkuaga andũ, bũrũri nĩguo ũkuĩte uchumi witũ, bũrũri nĩguo ũkuĩte thayũ witũ. Ningĩ rĩ, tũrathiĩ kĩrĩma-inĩ nĩkĩ mũthikĩrĩria? Tondũ wa rĩrĩ, ona Musa rĩrĩa maragia na Ngai rĩ, Ngai augire no mũhaka Aisiraeli moke mahaice kĩrĩma kĩu, moke mamũthathaiye, nĩgetha nake amanengere kĩrĩa nakĩo. Na kĩrĩa arĩ nakĩo rĩ, nĩ bũrũri wao, matige gũkanatuĩka ngombo rĩngĩ. Nĩ andũ mahonoketio nguma ũkombo-inĩ na mathiĩ kũnengererio bũrũri nĩ Ngai. No nĩgetha Ngai amanengererie rĩ, akona we wega kĩrĩa kĩngĩmũkenia rĩ, nĩ mangĩũka kĩrĩma-inĩ kũmũthathaiĩra ho. Nake Ngai amanengere kĩndũ kĩa bata mũno, bũrũri. Koguo bũrũri wa Isiraeli tũrona waumanirie na gũthathaiya Ngai kĩrĩma-inĩ. Na rĩu bũrũri ũrĩa nake Ngai atũheire rĩ, na Ngai no aratwĩra nĩ gũkũ nĩ Isiraeli rĩ, wĩ thĩna-inĩ. Ithe to tũgĩcokire o kĩrĩma-inĩ gũthathaiya Ngai ũcio, tondũ bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ na ithuĩ ene. Ĩni. Koguo nĩ kĩndũ Ngai akoragwo anyoteire. Andũ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũmũthathaiya, nake akamekĩra maũndũ manene. Na mathiaga matarĩ ũmwe, ti andũ erĩ, ti andũ atatũ, ti andũ 1,000, mathiaga me kĩmumumu kĩa andũ. Na tũthiĩ nĩgetha tũhingũre ona kĩgongona kĩu makĩria, tondũ Isaiah 2 rĩ, ĩratuĩka andũ nĩ magoka gũthathaiya Ngai kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa Thai, kĩrĩa gĩtagwo Zayuni, nake Ngai nĩ akamũkĩra magongona marĩa andũ acio magakorwo makĩmũrutĩra. Koguo tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra nĩgetha tũtikage magongona kũrĩa Kĩrĩnyaga, tondũ athuri nĩ mambatire already, nĩ mambatire Novemba-inĩ, nĩgetha tũgĩthiĩ gũkinya tarĩki 27 ĩra o nĩ magũkorwo marĩkĩtie thikũ 40 cia kwĩhinga. No mehingĩte rĩ, magongona ma njino no maraci, tondũ nĩmo mathaithaga Ngai, nĩmo twĩthaithanagĩrĩra namo. Na nĩguo nĩ mũthenya ũyũ rĩ, tũgagĩkorwo nginya magongona na manjino namo nĩ monekire mũthenya ũyũ 27 December, ũgĩthiũrũrũka rĩ, nake Ngai nĩ aiguire kamũcingo akorwo e mũkenu, akũrathima na arathima bũrũri. Rĩu nĩ tũgĩthiĩ na mbere rĩu nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, thutha wa mbĩrĩra citũ kũhingũrwo nĩ Ngai na andũ aitũ mokĩre rĩ, tũikarage bũrũri-inĩ witũ rĩ, ti bũrũri wa andũ angĩ rĩ, nĩkĩ kĩngĩ tena Ngai augĩte gũgathiĩ na mbere? Tũgũthiĩ na mbere gũthoma Ezekieli 37 kwambĩrĩria 15 nginya 28, na nĩ ũhoro wa ũthamaki wa Juda na wa Isiraeli gũtuĩka ũmwe. Ningĩ Ngai mũtũũra muoyo akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, oya kamũtĩ na wandĩke ciugo ici, ũthamaki wa Juda. Ũcoke woe kangĩ nako kandĩke ciugo ici, ũthamaki wa Isiraeli. Coka ũtũnyitithanie twerĩ moko-inĩ maku tũtuĩke kamũtĩ kamwe. Andũ aku mangĩkũũria ũndũ ũcio ũrenda kũmenyithania atĩa, mere atĩrĩ, niĩ Ngai mũtũũra muoyo, mwene hinya wothe, nĩnguoya kamũtĩ karĩa karũgamĩrĩire ũthamaki wa Isiraeli, ndĩkaige hamwe na karĩa karũgamĩrĩire ũthamaki wa Juda. Tũmĩtĩ tũu tũgũtuĩka kamũtĩ kamwe tũrĩ moko-inĩ makwa. Nyita tũmĩtĩ tũu twerĩ na moko maku andũ makĩonaga. Ũmere atĩrĩ, niĩ Ngai mũtũũra muoyo, mwene hinya wothe, nguga atĩ nĩngũruta andũ a Isiraeli kuma ndũrĩrĩ-inĩ kũrĩa maathire, ndĩmacokanĩrĩrie moime mĩena yothe, na ndĩmarehe bũrũri-inĩ wao kĩũmbe. Ngamatua rũrĩrĩ rũmwe bũrũri-inĩ ũmwe, kũu irĩma-inĩ cia Isiraeli. Nĩ waigua, irĩma nĩ nyingĩ. Marĩathagwo nĩ mũthamaki ũmwe, na matirĩkoragwo marĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ. Na rĩrĩ, matigacoka gwatũkana matuĩke mothamaki merĩ. Matirĩthahagia makĩhoya ngai cia mĩhianano, kana magĩka maũndũ marĩ magigi. Koguo rĩ, mabũrũri mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa Isiraeli ĩrĩa yagaĩtwo nĩ Ngai rĩ, tondũ andũ acio marĩ aingĩ, na hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩarĩ na andũ aingĩ, ĩ hĩndĩ ya kina Musa, koguo nĩ mangĩagĩirwo kĩtengo kĩnene. Koguo kamũcibi karĩa andũ monaga harĩa igũrũ rĩ, ti kũ Isiraeli giki, tondũ Tondu riri kau nĩ karĩa yaheirwo tondu andũ matiakĩrĩ na kwao. Mĩaka 2000 matiarĩ na kwao, makĩheo hau. No Isiraeli yumĩte nguma Kĩrĩnyaga na nginya na gũkũ Rift Valley, ĩkambata ĩgathiĩ nginya ĩkahĩtũka Israel, ĩgathiĩ the river Euphrates. Nayo mwena ũyũ wa ithũĩro rĩ, Ngai akauga atĩ Israel ĩrauma nguma rũĩ rwa Nile, ĩthiĩ ĩtuĩkanĩtie, ĩthiĩ ĩkahutie rũĩ rwa Euphrates. Harĩa rũĩ rwa Euphrates rũitĩrĩire rĩ, rũitĩrĩire kũrĩ iria rĩa Persia, the Persian Gulf. Nĩwona kĩtengo kĩu gĩothe rĩ, nĩkĩo bũrũri wa Israeli. Na I tell you the truth, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wageririe kuonania kũrĩa bũrũri wa Israeli ũrĩ ta Joshua, tondũ Joshua rĩrĩa erirwo kũrĩa guothe ũgakinyanga nĩ ngakũhe rĩ, Joshua makinya kũrĩa kwao rĩ, nĩ acokire na jeshi agĩkinyanga gũkũ guothe Eldoret, kũu guothe guothe gũkũ guothe, nĩguo agĩcoka agĩthiĩ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũndũ moĩ, nĩ kũndũ matũrĩte mĩaka 40 na nĩ matũraga meriragĩria bũrũri ũyũ. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo okire nginya Kĩrĩnyaga, nĩ akinyanga na magũrũ na akĩra Ngai gũkũ nĩ gwitũ. Nĩ tũgathoma ũhoro ũcio, nĩ ũndũ wa bata mũno. Koguo rĩ, nĩ tũgathwo nĩ mũtongoria ũmwe. Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ ũrona Prime Minister Netanyahu, nĩ ũrona president witũ twendete mũno Uhuru, nĩ gũikara marĩikara thĩ mamenye no kwathana na ũrĩa ũngĩ wĩna gũkũ Ethiopia, nĩgetha tũnyitane. Na rĩrĩ, hahota ici ũrona rĩ, nĩ citũmaga andũ manyitane. Marilyn, ĩĩ, nĩ citũmaga andũ manyitane. Koguo rĩ, Ngai atanoka kũhũra ngũ rĩ, aramba agokĩria itari andũ aitũ othe, nĩwona tũkaingĩha biũ, ĩgacoka ĩ tũkanyitana. Twanyitana rĩ, na tũgatuĩka na mũthamaki ũmwe rĩ, wa raini ya Daudi rĩ, arabu rĩ, nĩguo ngũ rĩu agacomorerwo kĩboko. Nyahunyo nĩ nyahunyo. Ĩni. Matirĩthahagia makĩhoya ngai cia mĩhianano kana magĩka maũndũ marĩ magigi ona kana wĩhia o wothe. Nĩ ndĩrĩmahonokagia kuma njĩra-inĩ ciothe iria mahĩtagĩria nacio, ndĩrĩmathambagia magathera. Megũtuĩka andũ akwa na niĩ nduĩke Ngai wao. Nĩguo Ngai wao marĩ hamwe rĩu manyitanĩte. Ĩni. Marĩathagwo nĩ mũthamaki ũtariĩ ta Daudi ndungata yakwa, na othe marĩrĩithagio nĩ mũrĩithi o ũmwe. Nĩ marĩrũmagĩrĩra matua makwa na mathĩkagĩre maathani makwa. Marĩtũũraga bũrũri-inĩ ũrĩa ndaheire ndungata yakwa Jakubu, o bũrũri ũrĩa maithe mao maatũũraga. Nao megũtũũra kuo tene na tene, o ene, ciana ciao, o na njiarwa ciao ciothe. Mũnene ũtariĩ ta Daudi ndungata yakwa egũtũũra amathaga agu na agu. Mũthikĩrĩria, hau Bibilia ya Gĩkũyũ ũguo ĩrauga atĩ mũtongoria ta Daudi nĩ agathana agu na agu rĩ, nĩ ngwenda gũkũthomera ũrĩa Tanakh nayo yugĩte. My servant David will be king over them. Nĩguo Merilini, nĩ waigua Tanakh ya Kĩisraeli yauga atĩrĩrĩ, ndungata yakwa Daudi nĩwe ũgakorwo mũthamaki wao. Na niĩ ngona atĩrĩrĩ, nĩma nĩ Daudi nĩ rĩrĩ, tondũ nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ othe arĩa makomete a bũrũri wa Isiraeli rĩ, nĩ mambire kũriũkio. Ithe tiguo twamba twariũkio, Ngai ahingũra mbĩrĩra citũ. Thĩinĩ wa Ezekieli 37 rĩ, nĩho mbĩrĩra citũ Ngai auga nĩ akũcihingũra, na nĩ mbĩrĩra cia Isiraeli yothe. Rĩu ningĩ auga atĩrĩrĩ, ndamũhingũrĩra mbĩrĩra rĩ, mũrathiĩ direct gwathwo nĩ Daudi, tondũ nĩ mũranyitana. Na rĩu rĩ, nĩ maona Daudi tondũ arĩ ndungata ya Ngai na arĩ mwĩhokeku rĩ, githĩ ndagwĩkorwo mwere mariũka? Ĩni, tondũ Ngai rĩ, arauga arĩa othe moragirwo, na rĩrĩ, mũndũ wothe nĩ mũrata wa Ngai na nĩ araruta wĩra mwega wa Ngai na nĩ mũndũ mwĩhokeku na nĩ ararũmĩrĩra maathani rĩ, githĩ ndagũkĩriũkĩrio ho? Nĩekũriũkio. Andũ a Isiraeli nĩo marariũkio. Mariũkio rĩ, Daudi ndakĩrĩ ũmwe wao? Rĩu haha rĩrĩa tanakĩrauga Daudi nĩ akamatha rĩ, githĩ tiguo? Na harĩa ningĩ wauga atĩrĩrĩ, nĩ agu na a Agu na agu. Na harĩa erire atĩrĩrĩ, Daudi, ũthamaki waku ndũgathira tene na tene. Nĩwona rĩu maũndũ maya rĩ, nĩ maroka rĩu. Koguo kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Marilyn tũthome ũndũ ũyũ nĩ rĩrĩ, tũmenye Tũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ thĩinĩ wa thĩ? Nĩ tũrona ũrĩa maũndũ marathiĩ, no rĩrĩ, nĩ tuona atĩrĩrĩ, kumbe Ngai nĩ agũtwamba atũriũkie, nĩgetha acoke atũnyitithanie tũrĩ ta bũrũri, nĩgetha rĩu athiĩ ekĩre nduano thĩinĩ wa thĩa cia ngũ, nĩgetha amũgucie hamwe na ita rĩake rĩothe, oke gũtamũrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Ngai. Ĩni, mũthamaki arĩ ũ? Arĩ Arĩ Daudi. Daudi. Nake mũnabii arĩ ũ? Arĩ Elija, tondũ ona Elija rĩ, no Mũisiraeli. Ĩni, ĩni, na akauga atĩrĩrĩ, ngũmathambia mathere na matigacoka kũhĩtĩria. Na haha gwatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ makaigua maathani makwa ki o ũrĩa nyendaga. Ĩĩ, gĩthiĩ na mbere gũtũthomera rĩu tanake ku verse 24 na 25, tũigue wega ũrĩa yugĩte. My servant David will be king over them, and there will be one shepherd for all of them. They will follow my ordinances and keep my decrees and fulfill them. Ndungata yakwa Daudi nĩwe ũgatuĩka mũthamaki wao, na agakorwo e mũrĩithi ũmwe harĩ Isiraeli othe, nao nĩ makarũmĩrĩra mawatho makwa na mamahingagie. They will dwell on the land that I gave to my servant Jacob, within which your fathers dwelled. They and their children and their children's children will dwell upon it forever. And my servant David will be a leader for them forever. Ĩni, nĩ waigua, nĩ servant David. Atĩ nao na nĩ magatũũra bũrũri ũrĩa nderĩire ndungata yakwa Jakubu, bũrũri ũrĩa maithe mao matũũraga. Na rĩrĩ, o na ciana ciao na ciana cia ciana ciao nĩ magatũũra kuo tene nginya tene, nake ndungata yakwa Daudi nĩ agakorwo e mũtongoria wao agu na agu. Nĩguo gwatuĩka nĩ agu na a Na agu. Na agu. Haha rĩu ũguo nĩguo kũgathiĩ rĩu. Koguo rĩ, nĩgetha ũndũ wekĩka tũkemenya, tondũ ta rĩu nĩ tũrona mĩcarĩ ya mbara ĩyo ya ngũ, nĩ tũramĩona. Koguo rĩ, rĩu nĩ andũ mathiĩ makĩtwaranaga na maũndũ, na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩtheria. Mũndũ etherie, arore wega maũndũ make na Ngai, tondũ rĩu haha nĩho na ũthamaki wa Ngai rĩ ũroka na ũtũre tene na tene. Noguo nĩguo andũ othe matũire mahoyaga Ngai kuma tene. Koguo rĩ, ũthamaki wake woka rĩ, nĩ mũthamaki ũrĩkũ ũrakorwo agĩtwatha? Daudi. Nĩ Daudi. Na gwatuĩka atĩrĩ, Daudi o ta ũrĩa nguma tene atũire ahakikishaga atĩ andũ nĩ maraigua Ngai rĩ, ũguo nĩguo gũgathiĩ. Ĩni, na Ngai nake akauga atĩrĩrĩ, nĩ ngakena tondũ ũthamaki wa Daudi nĩ wa tene na tene, na nĩ ndungata yakwa, tondũ Ngai ndangĩũka oke atĩ atuĩke nĩwe tũrahe mathĩna. Nĩ akwĩkĩra Daudi, nake Ngai akorwo nĩwe mũthamaki gũkũ thĩ, na ithuĩ hĩndĩ ĩyo tũtherete rĩ, nĩ ithuĩ tũronia thĩ Ngai athathaiagwo atĩa. Nĩkĩo maramomoka gũitĩka kũ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, nginya kũrĩ handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, mũndũ akanyitaga Mũisiraeli gĩtambĩ gĩake kĩa nguo, akamwĩra, "Ndũkũndiga, ndĩrathiĩ nawe kwanyu, tondũ kwanyu Ngai arĩ kuo." Ĩni, koguo rĩ, Ngai oka rĩ, no anga tũrathiĩ kũndũ, aroka gũtũtheria na aroka gũtũriũkia tũcoke bũrũri witũ, na acoke atũhe mũtongoria. Koguo ũhoro wa president no mũhaka ũgathiĩ na mbere, na Ngai akauga atĩrĩrĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ma president a mabũrũri na kũ na kũ rĩ, Ngai agakorwo nĩwe ũratha, nĩwe ũrathana, tondũ nao magũkorwo makĩhingia watho wake, tondũ Ngai nĩ aroka kwĩyonania kũrĩ ndũrĩrĩ, nĩgetha ndũrĩrĩ ciũkage gũthathaiya Ngai gũkũ. Ngai agwĩka maũndũ ona mũndũ akauga nĩkuo ndĩrathiĩ. Kwanza rĩu rĩ, nĩ ũgakena wona cũcũ waku Mũno. Ũrĩa we ũtuĩtwo. Mũno. Nĩguo, niĩ nani nĩ ngakena mũno ndona baba wakwa, baba mũnjiari, tondũ nĩ twendanĩte mũno na nĩ kwarĩ maũndũ maingĩ mũno abundithagia. Marĩtũũraga bũrũri ũrĩa ndaheire ndungata yakwa Jakubu, o bũrũri harĩa maithe mao maatũũraga. Nao megũtũũra kuo tene na tene, o ene, ciana ciao, o na njiarwa ciao ciothe. Mũnene ũtariĩ ta Daudi ndungata yakwa egũtũũra amathaga agu na agu. Nĩngũthondeka nao kĩrĩkanĩro gĩa thayũ gĩa gũtũũra tene na tene. Nĩguo, nwanga tũgagĩthiĩ election, twerwo atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũrathura mũtongoria we mwene. Agu na Na agu. Koguo horo wa campaign na kĩ na mbeca Nĩgũthira. kũra thaa ciothe thaa ciothe rĩ, tupumzike, tujenge taifa. Nĩ ngũthondeka nao kĩrĩkanĩro gĩa thayũ gĩa gũtũũra tene na tene. Nĩ ngũtũma magacĩre na maciarane maingĩhe mũno. Nĩ ngwaka hekarũ yakwa ĩtũũranie nao tene na tene. Nĩguo, koguo hekarũ rĩ ĩgakwo andũ mariũkio, nĩwona, na ithuĩ twanyitana nĩgetha rĩu twake tũrĩ hamwe hekarũ ta ĩrĩa Mũthamaki Solomoni akĩte. Ndĩrĩtũranagia nao na nduĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Ndũrĩrĩ nĩ irĩmenya atĩ niĩ, Ngai mũtũũra muoyo, nĩ thurĩte andũ a Isiraeli matuĩke andũ akwa kĩũmbe, rĩrĩa hekarũ yakwa ĩrĩkorwo ĩgĩtũũrania nao tene na tene. Nĩguo Ngai arauga agatũrania na ithuĩ. 27. Ndĩrĩtũranagia nao na nduĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Nĩguo, ũguo nĩguo Ngai arauga. Nĩkĩo rĩrĩ aroka kũrũa, nĩkĩo ararũĩra bũrũri wake. Koguo rĩ, haha tũrĩ na mwĩhoko na Merilini, andũ matũre mamenyaga ũguo, na andũ mangĩrora ona na hau thutha hanini rĩ, Ezekiel chapter 36 rĩ, nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akarathima Aisiraeli na nĩ agatũma maingĩhe na nĩ akamahe ũtonga. Koguo rĩ, Ngai arorete gũtũrathima. Niĩ njũĩ ma biũ, Marilyn, tondũ ti mũndũ waugire atĩ ũyũ nĩ bũrũri wa Isiraeli, nĩ Ngai. Nĩ njũĩ atĩ kwĩ maũndũ twetereire, na okorwo nĩ tũragera handũ haceke rĩ, Ngai nĩwe ũkwĩyonania. Na gũkũ rĩ, kũrĩathanagwo nĩ Daudi. Nĩguo tũrĩ bũrũri ũyũ ũmwe. Koguo ona Prime Minister Netanyahu ũkamwĩra mũndũ witũ, ũkamwĩra mũnene witũ, ĩni nake akauga atĩrĩ, ndathiĩ na harĩa rũĩ, na ũkauga wathiĩ rũĩ ĩ gwĩka atĩa? Kũnyua maĩ ma, na ũkauga atĩrĩ, gĩthiĩ ũnyue maĩ. Koguo ĩrĩa twĩragwo atĩ he mĩhĩrĩga 10 yorire nĩ ĩgacoka, nĩ ĩkamenyeka, nĩ nĩ ĩcoke. Ĩkamenyeka. Kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, nĩ ndũrĩrĩ 12, na ciarĩ 13, Alawi makĩamũrwo nĩ Ngai matuĩke ndungata ciake, acio makĩheanwo kwĩ Ngai, koguo matitaragwo. Rĩu mataraga aya matigarire, ndũrĩrĩ 12, ti mĩhĩrĩga kana mbarĩ ca. Koguo rĩ, nĩ ndũrĩrĩ 12, na ithuĩ haha rĩ, tũrĩ Alawi arĩa mamũrirwo marutagĩre Ngai wĩra wa magongona ma njino. No ithuĩ rĩ, tũrĩ Alawi. Ndũrĩrĩ 10 ciĩho na no mũhaka cigwethwo, na Ngai nĩoĩ kũrĩa cirĩ. No rũrĩrĩ rũmwe rwa Alawi, tondũ nĩkĩo tuokire na ithandũkũ. Korwo tũtirĩ Alawi, tũngĩakuire ithuothe. Tondũ mũtingĩigĩra ithandũkũ ũtarĩ Mũlawi. Tũngĩhutia ithandũkũ ona hanini, na tũtingĩiga ithandũkũ harĩa tũcoke tũthiũrũrũkĩrie. Aca. Ĩĩ, tondũ Mũlawi nĩwe ũthiũrũrũkagĩria harĩa ithandũkũ rĩrĩ, akaka athiũrũrũkĩirie hau, nao ndũrĩrĩ ici ingĩ rĩ, cigaikara haraihu. Ĩni koguo Netanyahu okorwo nĩ wa Juda, tondũ ndĩra suspect ũguo, tondũ aingĩ a kũrĩa nĩ Juda, nĩkĩo metagwo Jews, angĩkorwo nĩ Mũjuda rĩ, ndangĩũka harĩa ithandũkũ rĩrĩ. Nĩ nginya we Mũlawi nĩwe ũgũkorwo hau nĩguo. Koguo history ya Ngai ndĩũraga. History ndĩa Ngai ndĩũraga, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ bata. Ona kamũndũ karĩa ũrona kanini rĩ, kena bata. Na nĩkĩo Ngai arauga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wĩ rũgongo rwa Ethiopia rĩ, nĩguo ũgũcokia magongona makwa. Nĩkĩ? Tondũ nĩo Alawi na nĩ wene wĩra nĩkĩo ũcio. Ngai arauga nĩ ngamũkagĩra magongona ĩni bũrũri-inĩ ũcio. Tondũ nĩ Alawi na nĩo ene wĩra ũcio, na nĩo matuirwo Alawi nĩ ũndũ wa magongona ma gũthĩnja. Nĩguo na Marilyn tũririkanie namba ĩyo, tondũ wĩra ũrĩa mũnene mũno mũndũ angĩrutĩra Ngai rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtiraga kabũri kũrĩa o mũthenya rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ka Ngai ka kĩgongona kĩa njino, kĩrĩa mũcingo waguo rĩ, mũtararĩko rĩ, ũkenagia Ngai. Kĩgongona kĩa njino ti atĩ nĩ kĩa mehia. Ngai augĩte kĩa mũtararĩko ũrĩa ũngenagia niĩ Ngai wanyu, o ũguo tu, o ta ũrĩa ũngĩkaribisha Ngai anyue cai. Rĩu rĩ, atĩ kũka gwakwa ngũthĩnjĩre, agũkwĩra atĩrĩ, twara igongona-inĩ, twara mathabahu-inĩ, ĩcinwo, mũtararĩko ũke igũrũ. Nĩngwamũkĩra mũtararĩko. Nĩngwamũkĩra. Rĩu koguo iyo ndio Sadaka takatifu. Sadaka takatifu ya asubuhi na jioni. Mungu ndiye abariki dunia. Namba ya gũtũma nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa o mũthenya nĩ 0713 790. 556. Na Gĩkũyũ, 0 7 1 3 7 9 0 5 5 6. Nĩguo, na mũthikĩrĩria ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kagondu, actually nĩ kagondu ka mwaka ũmwe, to kagondu tu mbeca ici cihũthĩkaga. Ũririkane kagondu nĩ karanindi kũhĩhio na ngũ, na rĩu rĩ, ngũ icio no mũhaka cigũrwo, na tena tondũ okorwo nĩ kĩrĩma-inĩ rĩ, gũkĩrĩ o mahũthĩro marĩ ho manini manini megiĩ kĩgongona kĩu kĩa njino, o ũguo tu. Ĩĩ, no gũtirĩ mũndũ ũrarĩ onakĩ, tondũ nĩ Ngai ũratwarirwo mũcingo mũtararĩko arĩ igũrũ matu-inĩ rĩ, agatwamũkĩra tũrĩ gũkũ thĩ. Mũthikĩrĩria, ngũkwendithĩria Jamhuri Njega na ngũtigĩre haha ũira ũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kambuni nene mũno ya kũrĩa Amerika yatũrire yendetie ndawa kĩmenyaga wega na nĩ cindano atĩ ĩna HIV. Koguo rĩ, nĩ tondũ ndĩrenda andũ tũikare twĩhũgĩte, na arĩa mangĩhota gũteithia andũ rĩ, mamateithie. Thĩinĩ wa YouTube nĩ ũkuona ũira ũcio wandĩkĩtwo "FDA major cover up for Bayer spreading HIV AIDS virus." Mike, welcome to the show. We appreciate you being on tonight. Thanks for the invitation, Joe. Okay, let's talk about the rat of the week. Why is Bayer Corporation the rat of the week? Internal documents show that after this company positively, absolutely knew that they had a medication that was infected with the AIDS virus, they took the product off the market in the U.S. and then they dumped it in France, Europe, Asia, and Latin America. The medicine's called Factor VIII. It was an injection medicine that was used for hemophiliacs, mostly children. Children had been born with an incurable Hold on, hold disease. On, Mike. So, hold on, hold on. So you're telling me that Bayer knew that this drug was infected with the AIDS virus. They yanked it from the market in America, and then they dumped it in markets overseas? They had to figure out a way, Joe, to make a profit on a product that they could not sell in America. So they made a huge profit. They dropped the product in Japan, Spain, and France. By the way, Joe, government officials in France that allowed that to happen actually had to go to prison for it. In America, not one corporate executive for this company has been indicted or even criminally investigated by our Justice Department. Why not? What, you're telling me that these people that dumped this AIDS-tainted blood in foreign countries, who killed children, have not been taken to task in the United States? It's worse than that. The U.S. government allowed it to happen. The FDA allowed this to happen. And now the government is completely looking the other way. Thousands of innocent hemophiliacs have died from the AIDS virus. And not only they're dying, their family members are dying because they're becoming infected with the disease. This company knew absolutely that they had a problem with the product. They knew that it was infected with AIDS. They dumped it because they wanted to turn this disaster into a profit. Mike, I want to read to you what Bayer told the New York Times about this scandal. They said Bayer behaved responsibly, ethically, and humanely. Decisions made nearly 2 decades ago were based on the best scientific information of the time and were consistent with the regulations in place. That sounds like a lot of legal mumbo jumbo. Now, you say you have internal documents that show that they knew that this drug they were dumping was tainted with the AIDS drug? The or the AIDS virus? The documents show that there was no question that this company absolutely understood the risk, that they knew that it was contaminated. It wasn't a possibility. They knew it was contaminated. Americans were dying from the product before it was pulled off the market. The only reason it was pulled off the market is because lawyers found the documents and showed it to the government, and finally the government said, you can't sell it here, but then the government allowed them to dump it in Spain, France, and Japan. That's amazing. That's just amazing. Well, I want to read to you what the New York Times said, and this is an investigation that they also did, and they said the federal government was part of the problem. While the Food and Drug Administration told the company not to ship the drugs overseas, the man responsible for the drug supply, quote, asked that the issue be quietly solved without alerting the Congress, the medical community, and the public. This is a cover-up, and our Congress is not doing anything. What should Americans do? Mũira ũyũ ũngĩ ũrarũmĩrĩra wĩtagwo "Government kicks off mass hepatitis B vaccination". Ũrauga kũrĩa Uganda no hĩndĩ mararĩkirie gũcokera njanjo ya hepatitis B. Rĩu rĩ, nĩgetha ũgakĩhota gũthiĩ ũnyitithanĩtie maũndũ kũrĩa tũkĩerekeire. Ũira ũcio ũrĩ thĩinĩ wa NBC TV Uganda. In 2014, government highlighted 39 districts worst hit by hepatitis B. This financial year, 23 billion shillings was secured to conduct a mass vaccination in the prone districts. The Minister of Health, Dr. Jane Ruth Aceng, says 14 districts have already been covered with the first and second doses of the vaccines. Government rolled out the pentavalent vaccine for children in 2002, but several reports have shown a higher risk among adults, necessitating the rollout among this age bracket. The vaccination is aimed at those who screen and test negative. If you screen and you test positive, means you have already had exposure. So we cannot vaccinate you. But for those who test negative, you receive your 3 doses of the vaccination. 220 billion shillings is required to procure the vaccines. Zahara Namuli, NBS, Live at 9.